thutha wa agũri a nyama a kĩenderio gĩa Paradise itũũra-inĩ rĩa Majengo taũni-inĩ ya Nanyuki gũkĩrĩra maabitha a borithi mũthenya wa ira kumana na ikinya rĩa gũikia ngono mwendia na mũthĩnji wa kĩenderio kĩu kĩa nyama makĩmakuruhania na kũiga nyama na njĩra itakinyanĩirie ikĩro cia ũtheru. Rĩu igoti nĩ rĩathanĩte nyama ĩrĩa ĩrakorirwo kĩenderio-inĩ gĩkĩ ĩkorwo ĩgĩthikwo. Ũũ nĩ thutha wa ekwĩrwo acio erĩ gũkinya igoti-inĩ rĩu na kũhingũrĩrwo thitango cia gũkorwo makĩiga ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ hatĩka-inĩ kumana na kũiga nyama ĩrĩa mendagia na njĩra itakinyanĩirie ikĩro cia ũtheru. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na arũgamĩrĩri a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kuma taũni-inĩ ĩno ya Nanyuki, arĩa nĩo megũtongoragia mĩhang'o ya gũthũrima nyama ĩyo gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Nanyuki, nĩ ĩringĩte ihiga. Mũthenya wa ira, agũri a kĩenderio kĩu nĩ marakũmithirie maabitha arĩa marahobanĩirie kĩenderio kĩu, makiuga atĩ gĩkoretwo ho gwa kahinda karaihu na gĩtirĩ gĩakuruhanio na mathĩna ma ũtheru. Hii nyama yenyewe mmeona barua, si ni kweli? Na barua ile iko si ya huyu jamaa mwenye anauza. Hizi ni nyama tumekuwa tukikula kila mahali, unaona? Juu sisi maboys wa mtaani tumekuwa hapa hii area na huyu mama anatufanyiaga favor, unaona? Sasa ninauliza hata serikali yenyewe shida ni nini? Sababu mtu atajifanyia kazi yake, kazi ndogo ndogo, wanataka tuende wapi? Hii butchery si ya leo. Huyu kijana mwenye hii butchery saa hii aliachiwa ni baba yake. Na tumeishi kukula na watoto wetu. Hata wale wakubwa wameishi kukula hapa. Na hatujasikia mtu amelala hospitali. Lakini ule mtu amemdhulumu, sababu hiyo ni dhulma. Hakuna nyama mbaya hapo. Hii nyama nakulaga hapa kila siku. Na hii nyama si ya kuiba. Na sijui anadhulumiwa na nini. Na haijai nikosea. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.